gutire riri uturaga tawasieko na ndamba gukira nigetha bonekero thauti iyo ndira wina kagere kigakwa ugwitwo John na hau ni hega riu mauru mothe ni mega gutire riri uturaga tawasieko na urata ni korataratu urataratagwo ano kwiragwo gikuyu-ini ufataire ahurithagia kahi ime na muthuri utari hi niwe wirindagira ngururu nindo horo cio ni ngatho cia mwanya gikunyita ugeni thini wa tabarira ya thingira thini wa ceceni twendete ya Gikuyu TV gikwariria Gikuyu ni amuni ndimo Gikuyu gikwariria Gikuyu thini wa ceceni ya Gikuyu TV mururi waku we mu Gikuyu na itaramba gukwira maundu maingi tondu nie ndeto ndi ngiri na kagana apotige kuhura thimu we urahura tondu ndeto ndi ngiri na kagana itanamba gukwira maundu maingi ndiragomba gukwira tabarira ino ya thingira wa Gikuyu TV itongoretio ni nie muthanganga wa ruriri kana mutanginga wa ruriri muthendo wa itura kana muthendo wa itura erugamirĩirwo wega ni kambuni itikite kambuni tuhete gitio kambuni yukite na ndeto mwaki na kambuni etuite matua ati no nginya iguguthamia umio kombori-ini kambuni itigireire ati we no nginya wigire ngundu ugiwigire tiri wigire mugunda nigetha andu aria me mugunda magitwo andu aria othe me ngundu magitwo ukorwo ugitarĩria hamwe nao ni kambuni iriku itaramba gukwa ni kambuni iriku ndĩrathamba tuwe maguru kuma haha imwe kwa imwe tutengere haria Ruiru Doctors Plaza Ruiru ing'ethanĩire Doctors Plaza ing'ethanĩire na kindu gitagwo Cooperative Bank na ni first floor room namba 13 twaingira kou thĩinĩ wa Doctors Plaza tugukora kambuni iretwo Home Trust Group Limited tutonamba kumenya kiria mareka twambe tuingire ngari nao tuhure njira imwe kwa imwe nginya Matu twakinya Matu tutiga Matu town ta ndagika 10 tugereire barabara yetagwo Kivandini Masinga bypass tuingire mita 150 na twaingire uguo twambie gucemania na polisi ya kou tondu polisi ya kou ni noru ni njega ci sama ni mburi njega no tutire na bata nacio kahindi gaka ndio twaingira hau project iretwo Home Trust Garden kwina mugunda urendio wa 50 by 100 andu a mbere 30 gwikinyia na kuga ni mekuriha hau ni ciringi ngiri 130 no andu aria mekuga ati mekuriha kahora ni megutirithio gwa kahinda ka mieri 6 na mitaratara iria yekiritwo na tondu kuona ni gwitikia matwaraga andu muthenya wa gatatu na muthenya wa mutuaro niguo Saturday matwara andu magathi gukimonia kuria mena ngundu na nigetha ugagicagurira no kaheo sanitizer no kaheo mask nigetha ukigitire kumana na king'uki tukorete thini wa bururi uyu wa Kirinyaga king'uki gwitwo COVID-19 na bayo ya thimo tondu no gibatare kumahurira oya kalamu na karatathi kana woe gacani na ithangu nigetha wandike kana nigetha ucane na bayo ni 0713 166 945 Never get on 0728 299 493 Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Ogore kuga ondoire wa gutherema ndio horo cio ni wegukira yakwa ndira cenjia ni muthuri ti togno kana titi muzera wa bari ya mwenda na hamarika merimo wathani ngwiraga nie ndiwa maina na ndigithumba na Gikuyu-ini tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ciari itonga mitang'ing'a itanga mithendo kana mithende ya itura niamu aya guthenduka kindu na muthini ateithike na nyonete mbuthu ngona njegere na ndi mwihwa na amboi a bari ya Giceru na ndi mwana wa Itiema na ngaikena muno ndi thini wa studios cia Gikuyu TV gitumi muthenya wa gatano tukoragwo na mbeu njithi muthenya wa mothe twina kabiru mwithaga o ndumwe na mwangi wa gatanga tukirunga ndeto ciigie mbeu njithi tondu turaigire turirocokia ruwi mukaro nie nyendaga kurutaniria muigua na mahira na nie ndire guoya nie ne ngomiriria ne kunyita wathatha ona kana nyite nginya maguru tunyumerie twimeria wendi wa mwene nyaga uhinge nituoka na tuko tukirunga ndeto igire kana ithatu na bewe thini wa gicicio giaku 0777 145 161 ni namba yakwa kiumbe no mitumira na WhatsApp no mitumira na SMS nigetha ko kiuria na hatiru tangaja ni uko gucokeria kiuria giaku na njira iria igwete na tondu kibari yakwa kia mwena wa urio hebe unjithi akidimwe kama ke mang'ori maku ya migambo thauti na cieruru nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri na gacokia ngatho cia mwanya kwi mundu witagwo Joseph Valencia yaranyitiriire wega muno muthenya wa ira na muthenya wa iyo kama wanya guthie ona kene anyitiriire wega muno na maundu mothe magithie wega na njira iria igwete na gacokia ngatho cia mwanya kwiri munene wakwa gwitwo Makobe Pilot
tonda koretwo turugomereire wega muno na njira igwete ona John Tripotiri yake mucokeria ngatho mena mundu gwitwo Steve Kigonyi wa Susu tonda ndakimuona studio mena Paulson nikirore mangurio maya nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri ndayo mwiroreri goithie uri o hari uratwirorera ngacoka mwihana ni undu wa kunyita ugeni guku studio ino ya Gikuyu TV na gucoka mwihana ni kugucokia ngatho kano kagitwo Mwangi urona ndakigwire kuma iguru nyuite muthimbo-ini wa Kabiro ni muciare ni mugo agaciarwo ni wa Ciokwa makinya undi mataraga tondu mathiite makomete komi kwa komi agu kwa agu o nginya haria mukuru wa Nyagathanga kagikora ho maito Mobi na Gikuyu makanyenda muno na makanjokia na mucii na makihe muhiriga makahegithania na mwiritu wao wa kana ari Nyambura ugo ndemo Nyambura kana mwithaga kana mukiuro ande muiho na njiro wa bari ya Kairo kuma kuria tondu ya Rugongo atora kanini getagwo Karera gwito kwega ni kuria Kabete githogori kia Wairera atora kanini getagwo Kindiga ati kanini tondu ni twaiganagira kuo na ungioka wina cia thayo ni ukuria no nyue na one ha gutiria arwaru na ungioka na oru ala kumukora kire ngire rokemirwo camba na kuri ukire njamba kuu hau kuri wa thede wa Mwangi ngaciarwo ni Maina ande muhunjia wa thayo na muthenya njuga ni thayo hau ni hega tuthi kuria Gatanga na he andu mandumire ndumiriri nyingi muno makaiga etagwo Mwangi wa Gatanga niki Gatanga ni ithe kana ni kwao mageithie thayo mwiroreri wa Gikuyu TV ucio ni Mwangi nake aciaritwo ni Maina nake Maina agaciarwo ni Mwangi makinya hau ndimataraga muno tondu mathiite makomete ngomi kwa ngomi agu kwa agu o nginya haria mukuru wa Nyagathanga ndakinya hau mukuru wa Nyagathanga gakora awa Gikuyu na maito Mobi nao makaherigania na muhiriga makahe muhiriga wa Acera bari ya Nyaga gwitu kwega ti matu-ini gwitu kwega ni kuria metumindigi maguru gicigo kia Buchu ya ubunge ya Gatanga gaciarirwo ro kuu gatura kanini getagwo Gitiri no ti kanini muno tondu tukiiganagira gacoka gakiuga kuhika kwa mundurume ni guthama kwao gathamira ro kuu Gatanga itura ritagwo Mukurwe acagi kanini getagwo Kiriti ati kanini muno tondu tukiiganagira niguo thayo hau ni thayo na tuthiete wega muno na ni mwamba mwageithio ni mundu wetagwo Joakim ure Katuosis kuria kundu gwetagwo Ohio America mithambini na mugeithia muno na maundu mothe ni mega na ngiuka kuri we ndenda kamba kumenya atiriri ndenda turunge hanini rito ciengie migiro ndenda kumenya atiriri ni mugiro kugurana na nduriri ni mugiro na tithio tukwageria kuga ni mugiro no kuma haria kihumo ni maundu maria mamwe makorirwo Gikuyu agikinyirio ni mwene Nyaga ni amu tondu na maundu maria twikaga cimo mekaga kwa muhano ndathie ndagurana kuria Karia Kaihe igiwana kuu ri ande mwe ku ni ngabatara gukagimaria imwana ciakwa ri makahoya irua ku tondu Gikuyu-ini ri mwana ahoyaga irua kuri mamawe riu amagithie kuria njeru na rengio na kuria na no kio gutiikaga uguo niguo na wakiona riu ni ekugia bara ni ukona ngucanio kana mwana wa arue kana ndakarue na hau nakora bara nyingi muno ikoraga andu thutha kwa na nduriri na njugo na miaka mingi mugika na mwana mururiri ni miaka 12 niki ndugikiria hau ndugikiria hau eitho mwanyu akoeherete kana ndigano haure ure ni kureta riu tene njamba ijathire itahari ni mathia na magataha iritu na ni mokaga na magaciarwo Gikuyu-ini na mburi na magaciarwo na mburi ona magaituika mucii ucio
na nikio igua nĩ tũrĩ na wa maitha cina mumĩte ũkabi-inĩ na nĩ tũrĩ na nyaikamba ya nyokabi ya wa rũgũrũ wa itherero acio othe nĩ andũ maumĩte acio ti agĩkũyũ nĩ gũka mokĩte magaciarwo na mbũri nĩguo haya nĩ thayũ nĩ tũthiĩte wega biũ na gĩkũyũ-inĩ he kĩndũ gĩtagwo kĩratina kĩrĩa gĩciaraga mĩratina na mũratina gĩkũyũ-inĩ ndũtuagwo ũrekagwo wĩgũithie na wakĩgũithia nĩgetha ũgakĩwoya nĩ mũgiro gũtua kĩratina mũgiro gũtua kĩratina no ũndũ ũmwe na kũraga mũndũ kĩratina kĩrekagwo gĩkũre nginya kĩgwe thĩ nĩkĩo gĩcokaga gũthondeka njohi na kĩratina kĩrũgamagĩrĩra atĩ mũndũ agakũra mũgĩkũyũ ndakuaga agakũra agweta kĩratina kĩu arogotwo thĩ koguo mũndũ tũtietagĩrĩra mũndũ akue tondũ ithuĩ twĩ mũgĩkũyũ ndakuaga njoke nyongerere mbũgũ ĩyo yakĩrĩa ongerera ĩno ya kũgũrana kwa ndũrĩrĩ mũirĩtu witũ angĩahikire ndũrĩrĩ-inĩ ataragĩrwo no ta ũrĩa mwana angĩrĩo nĩ hiti akue tondũ ũcio athiĩ kũra na kwĩ igongona ekagĩrwo ũrĩa akũmũte nĩ ta kũmũikia na kĩano athiĩ na kuo agathire aba ũtarĩrie wĩikia na kĩano tondũ he mũndũ waigua wĩikia na kĩano na ndoĩ niĩ nĩ njũĩ no nĩ kwenda ũtarĩrie mwĩroreri gũikio na kĩano mũndũ aikagio na kĩrĩa na kamũtĩ ka mũgere baba wanyu nĩwe wa gũikagia na kĩano no mbere mũhĩrĩga nĩ wambaga ũkerwo ũgatangathwo ta kiumia kĩgima atĩ mũthenya mũna ng'ania nĩ agaikio na kĩano andũ magagĩtarĩrio makerwo mũndũ ũcio angĩkoragana tũtikarĩha angĩkoragwo tũtikarĩhia rĩu mũthenya wa gũikio na kĩano ũgagĩkinya na agaikio na kĩano o kũrĩa agathiĩ okorwo nĩ gũkua agakue no mamu wao nĩ ateng'eraga agathiĩ akoya kamũtĩ karĩa ka mũgere akaigana harĩa rungu rwa mũtwe wa ũrĩrĩ agathaitha to mwana wake no gũkĩ ũndũ acoke no rĩu mũndũ aikio na kĩano ũmenye nĩ ndagĩra nginya mũhĩrĩga athiĩ na kũgũra ũguo angĩgacoka no aciarirwo rĩngĩ na mbũri nĩguo acokio mũhĩrĩga-inĩ wa ithe tondũ rĩu ũcio nĩ ta kũrora coke rĩu tũingĩre he mũgiro twambe tũmenye mũgiro nĩ kĩĩ mũgiro nĩ ũndũ wothe mũgirie ta ũguo ũraigua tũkĩrwo nĩ mũgiro ta mũthuri gũtemenga mori ya irigo tondũ gĩkũyũ-inĩ twĩ mori nĩ tũrĩ mori ithatũ mori ya irigo mori ya ng'ombe na mori ya mũirĩtu na ciothe ininaga mĩeri 9 igaciara rĩu mũthuri rĩrĩa athiĩte mũgũnda agatemenga mori yendaga gũkũrwo ĩgathiĩ ĩkahandwo hangĩ ũkamĩkũra wega na kĩenja he gũkũra na kũmunya nĩkĩo iguaga nĩguo caitani nĩ eragwo nĩ kĩmunyi hau hangĩ ndikũgweta hau hangĩ tũtikwarĩria haha harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũkũri no ona tũtikũgweta tũtigũtenderia haha rĩu yendaga ĩgakũrwo agathiĩ akahanda handũ hangĩ abacĩrĩire tondũ ĩrĩa amĩtema mũtũrĩre wa airĩtu ake nĩ mekaga atĩ nĩ ũthũkanaga nakĩo ũrona rĩngĩ airĩtu aingĩ nginya matirahika ithe nĩ athire agĩtemenga mori ngĩ ũgatuĩka no mũgiro mũthuri ũcio gũkungĩra rungu rwa gĩtugĩ kĩa irigo gũkungĩra gĩtugĩ kĩa irigo no ũndũ ũmwe na kũrora mwarĩguo na ruo no ũcio nĩ mũgiro mũhana ta mwathukanĩra thakame na gũthukanĩra thakame gũtirĩ horohio mũciaraga akatuga mũciaraga ciũgũ na humbeke icio ũrakiuga ciana rĩngĩ iraitaruta na waigua kiugo tikuga atĩ nĩ mwana atĩ kĩrimũ no akũre no ndakagĩa na rũciaro Ngai ndendaga rũciaro rũu rũthereme ũguo gũkinyaga handũ ciana icio mwathukanĩre thakame nĩ ithiaga igatuĩka mĩici ya mĩcinga matakinyĩte akũhikania rĩ kana kũhika rĩ makoraga na airĩtu magatuĩka nĩ agũthiĩ na kũrĩa kĩrĩa street-inĩ magathiĩ magakĩgĩa mĩrimũ ta mĩkingo magakua tondũ Ngai ndendaga rũciaro rũu rũthiĩ na mbere haya tũgĩthiĩ na mbere rĩ henda ĩrenda gũkũhe atĩ nyũkwa nĩ ahumbwo nguo nĩ ngoma kĩnjũrio kwa andũ mangĩnyita manyite ũru na mari mũrari ũhoro wa ngoma ũrĩkũ no tiga ũgĩ wa mũgĩkũyũ wothe wahithĩtwo rũthiomi-inĩ ndaĩ-inĩ thimo-inĩ na njano-inĩ kiugo ngoma rĩ
koma nĩ mũndũ ũrĩkĩtie gũkoma kana ũrĩkĩtie gũthiĩ ũkiri-inĩ tondũ ti gũkiuga gũkuo nĩ kwa ngirathi mũndũ ndakuaga nĩ gũkoma akomaga na no gũkĩrĩ caitani na andũ nĩ mahananagia ngoma na caitani ũtiganu wa ngoma na caitani nĩ kĩ? Caitani tiwe ngoma caitani ngiuga nĩ gĩthuri kĩarehirwo gĩtamegirĩrio twareheirwo nĩ mũmaitha ti Nyakeo agĩtũrehera atĩ nĩguo ona mũkiuma ũthoni-rĩ ngari ĩkĩgaragara-rĩ mũtikoragwo na tombo wanyu mũragũra mwĩyũrie ngari ĩno yagaragara nĩkĩ tondũ korwo no mũhote kũragũra na tombo wanyu mũtige kũigĩrĩra caitani-rĩ nĩ thaa icio na njugaga mũndũ ũngĩtũngana na caitani-rĩ kana niĩ ndũngane nake no oke na gwakwa na ndĩmũthĩnjĩre tondũ ndanamũigĩrĩra maingĩ ndanekora ngĩka ũru ngakiuga nĩ caitani ũrahĩngĩcire no kwaria ma ndimũĩ ũcio nĩ kwaga kũragũra na tombo waku tarĩu rĩrĩa mũrauma ũthoni yagaragara-rĩ korwo no mũragũra na tombo wanyu mũtige kũiga caitani mũkuona atĩ rĩngĩ muma gũitĩra mũirĩtu thakame ũrĩa mũnini mbere ya ũrĩa mũkũrũ kĩagararu mũkareithio kĩagararu nacio ngomi cianyu gĩkorwo imwetereire o thabarĩ-inĩ yanyu mũgĩcoka igatiga nĩ ciagĩita mũndũ thakame ciambe ihĩria mũgũikĩrĩte mũitĩmũrĩte ũrĩa mũnini mbere ya ũrĩa mũkũrũ rĩu ngoma-rĩ wanjũria waiga nyũkwa ahumbwo nguo nĩ ngoma tondũ tugaga mũtumia na mũgũnda na mbũri nĩ kĩndũ kĩmwe othe no gũciara maciaraga na rĩu haha-rĩ tũrũthĩrĩrie tondũ tugaga mũtumia na mũgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe maitũ ũyũ nyũkwa ũyũ wahumbwo nguo nĩ ngoma nĩ ũrĩkũ? Nĩ tĩri tĩri onaguo nĩ ũciaraga na no maitũ ona o ũrĩa tũkĩona atĩ mwana agĩũka gũkũ mũhuro wa riũa-rĩ amba gũikara nda ya nyina mĩeri 9 na ũguo noguo akĩehera mũhuro ũyũ wa riũa agĩthiĩ kũrĩa tugaga kwega kuraga-rĩ o ũguo noguo agathiĩ tũmũhande harĩ maitũ tĩri tũmũhande nda ya mbĩrĩra ambe aikare kuo mĩeri 9 arĩ o kũu atanatuĩka rũrĩra rwa ngoma arĩ ruo ngingo na atuĩka rũrĩra rwa ngoma rĩu nĩguo egũcoka aciarwo rĩngĩ thĩ ya ngomi atigana na arĩa makomete ndangĩthiĩ thĩ ya ngomi atambĩte gũtua rũrĩra rwa ngoma na kuo gũikara mĩeri 9 rĩu tĩri ũyũ-rĩ tondũ no maitũ-rĩ nĩ ũgĩciaraga nĩkĩ gĩkĩ waciara nĩkĩ gĩgũka kũhumba kĩrĩa gĩgũka kũhumba maitũ ũyũ rĩu arĩ we tĩri kĩrĩa nguo nĩ waciara rũngũ tũkiuga o rũngũ na mũgwĩre waguo tondũ ũkĩgwa rũkiume nyanja rũngĩ rume ndua rũngĩ rume kame no gwakanya kambakĩ rume kĩnya gĩa ũcũrũ nĩ rũkuma ona gĩtete kĩa iria nĩ rũkuma mwana wa mũndũ mũgũa ũrĩa ũtũcaga mbũgũ ũguo rũngũ nĩ ruma o rũngũ na mũgwĩre waruo ruma indo nyingĩ mũno rĩu rĩrĩa rwamera-rĩ o ũrĩa rũroka rwĩtambũrũkĩtio ũguo-rĩ maitũ guo ũyũ tĩri no nĩ ahumbwo nguo o rũretambũrũkia-rĩ icio nĩ ngoma cianyu icio ngoma cianyu nĩ arĩa mathiĩte nĩ acũcũ na gukanyu arĩa mathire tene nĩo makĩhumbĩra maitũ guo nĩ mamũhumba nguo nĩ ndanyita haya hau nĩ hega no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ndĩrenda mũgeithie nĩ Wambũgũ wa Gĩthaiga wa harĩa Bambere accommodation harĩa Mirima Drive anarakĩnjĩria mĩtambo-inĩ na tũgatiuga nĩ thayũ mũno na nĩ mwacoka mwageithio nĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo wa Gacema atĩ kanjĩra ngĩthĩria mbeũ ĩyo njĩthĩ ndĩo gũkũ Thĩka ndĩmwĩroreire na ithuĩ tũkaiga nĩ thayũ andũ manarwara na marwara magakĩrwara marĩkia kũrwara mbere ya mahonete-rĩ rĩu mahone mbere ya mahonete-rĩ gũgatuĩka ona rĩgu marĩtumagĩrwo o hau gĩtanda-inĩ nĩ mũgiro mũndũ kũrĩa etoro kana ũrĩa mũndũ akorwo aimĩte wĩra ta Steve Chogonyũ wa cũcũ kana ani wa Karajo mwerekeri wakwa akorwo nĩ mũndũ mũno ndarenda gũthiĩ gũikara thĩ gĩtĩ-inĩ akoya tũirio agathiĩ na hau ũrĩrĩ-inĩ akarĩa hau toro nĩgetha arĩkie igethanio hau kametha-inĩ rĩngĩ ka bedroom nĩgetha acoke eigĩrĩre nĩ mũgiro kũrĩa mũndũ etoro nĩ mũgiro nĩkĩ atĩ ũthiĩ ũkome wĩigĩrĩre gũtuga gũtinda gũkoma nĩ ta gũthiĩ gũkoma nĩ gũthiĩ ũkiri-inĩ rĩrĩa ũthiĩte ũkeigĩrĩra atĩ ũrũmage irio wĩ toro kũu nĩ gũthetha mũrimũ kana ndwari
na nĩ ma nĩ ũkũmĩona tamarore umahe ũhoro ũcio tamangetie wega umahe ũhoro nĩ ũcio ma nĩ ũkuona tondũ rĩrĩa ũrarĩa wĩ toro rĩ ũrenda kuonania ũrenda ũrware ĩrũa rĩu nĩguo rĩagĩ ũrĩ toro mũgiro ũcio ingĩ ũtaũra ũguo haya nĩ thayũ njũgũra wa rũthuri Nyamugeithia o tũgĩthiaga na mbere na he ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩingĩra haha ya njĩra thayũ athuri nĩ mbũrũ wa Kĩmani kuma Metumi nĩ mũgiro mũndũ ũrangĩire kũrĩithia kana kũrĩa ngũrwe reke ngũrwe njuge nĩ mũgiro tondũ ngũrwe ĩ mwĩrĩ ta wa mũndũ maũthĩ make ma ngũrwe nĩ ta ma mũndũ na rĩrĩa ũrĩte ti kwaria mũno no rĩrĩa ũrĩte ngũrwe ũkamenya nĩ mũgiro tondũ nginya kũrĩ he maũndũ yonaga ta mũndũ o ũrĩa mũndũ onaga tũtigũtenderia tũcine rũkomo nĩgetha maũndũ mothe makorwo mathiĩte wega nĩ kũrĩ mũndũ gaci aca gũtirĩ mũndũ gaci na gaci nĩ kĩ mbere nene gaci nĩ kũrĩ gĩci kĩa irigo na nĩ kũrĩ gĩci kĩa irenge na gĩci kĩa irenge rĩ ti andũ matoĩ wega rĩ gĩci kĩa irenge ona ũngĩgĩtua ona ũgĩthike tĩri-inĩ gĩtibuthaga no kĩngĩtagarwo nĩ mũndũ mũka arĩ na igongona rĩake nyama ĩkorwo na mwene nyaga o mweri nĩ rĩgũbutha na gĩci kĩa irenge ũngĩkĩnyita ndakĩiguire atĩ nginya irenge ũngĩtagarwo nĩ mũtumia mũritũ nĩ rĩa thata ona gĩci kĩa irenge ũngĩkĩnyita ũguo wĩna ũru na mũndũ ũkĩrongoreri na ũgĩbacanie thĩ mũndũ ũcio nĩ athira tacokera hau ndaigua kahe handũ hau ndaigua kahehoka kaũndirika mĩrore-inĩ wanyita atĩ gĩci kĩa irenge ũngĩkĩnyita wĩna ũru na mũndũ tũtirera andũ mageke ũguo nĩ ndĩrakiuga tondũ ndĩkĩrĩ mũiga na njirũ rĩngĩ no ngorwo ngĩmeta maũndũ ũngĩnyita gĩci kĩa irenge ũkĩrongorerie mũndũ wĩna ũru nake ũgĩbacanie thĩ o ũguo gĩathira noguo nake egũthira no rĩu haha rĩ reke tũrũthĩrĩrie kĩrĩa gĩci kĩa irigo gĩci kĩa irigo kũngĩgĩa rũhuho rũnene ũguo na irigo rĩgwe rĩ gĩci kĩu rĩ gĩtingĩrĩo no gĩtinangĩirio ng'ombe no rĩu rĩ harĩ mũndũ rĩ gũtirĩ mũndũ gaci atĩ tuge atĩ ona tondũ aigana ona ndangĩka ona kana ndangĩtuĩka o gũtirĩ mũndũ gaci mwana akorwo ahetwo gĩtĩo kuma o harĩa iciarĩrwo kuma rĩrĩa aciarwo ũguo akaheo gĩtĩo gĩake o twakuĩte orũngũ na mũgwĩre waruo rĩ nĩguo ũguo ta rĩu ũkĩrora rũngũ rũrĩa rumaga kĩrĩa rĩ Kenya rĩ kĩrĩa ndua rĩ ndũngĩtua atĩ nĩ rũgũthekera rũrĩa rumaga Cihũri tondũ rũtinauma kĩ ndua ta rũrĩa wabatara Cihũri rĩ ũgũthiĩ harĩa ũrĩa rwa Cihũri na wabatara kĩ ndua ũgũthiĩ o harĩa hau nĩ hega na rĩu no tũngane na kĩhena kũu bara-inĩ kĩna nginya cati nderũkanu kana nguo nderũkanu na kĩmira na gĩkwĩre ndũkae gũkĩra harĩa hena ũgwati no nĩ gĩagũteithia no gĩkĩra nĩ gũtũngana na ũgwati ũguo gũtirĩ mũndũ gaci hau nĩ hega ndikara kwĩna mbũgũ kũnda kuongerera hau ũtanaikĩria hau ha mũndũ gaci ngwĩciagia kuongerera mũgiro haya nĩ tũgũka nĩgetha wongerera hau ha mũgiro tondũ thĩinĩ wa ceceni twendete ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na nĩ mwageithio nĩ Ses Mwangi mwageithio nĩ mũndũ ũretwo mũthamaki wa mbũgũ Sega wa Mwangi ndamuona mũtambo-inĩ Njoroge Mũnjirũ Ng'amora Kĩnyanjui Gĩthĩnji Mũmbũi nĩ ndakuona ũyũ ingĩ Dr. Kenyua wa kũrĩa Genius mwena wa Rũirũ ndacemania nawe handũ haha na he mũndũ ũretwo Gĩthinde no harĩa Kenchik na wenda kuona handũ haha na mũndũ wetwo Kijo British nĩ ngatho mũno mũndũ wetwo Jimmy One na Wangari Foro na Mwaniki Ndung'u eka poster arathondekeire kĩega mũno na Elizabeth Ithuo Dubai na wokabi wa thitima tukaba gũikĩria ro hanini no ririkane tũgĩikĩria tũgĩcoka nĩ ndokorwo wĩna tũratũ twaraba nĩgetha nyambe ngũtware matu nĩgetha twakinya matu twĩgĩre ng'ũndũ twĩgĩre mũgũnda twĩgĩre tĩri nĩgetha itang'a cikĩgwetwo mĩtang'ing'a ĩgĩthiĩ na mbere na mwĩcabũro ukorwo ona wewe umwe wala maragwetanĩrio na andũ arĩa meindo mũno tũratwarwo nĩ Home Trust Group Limited
nio maratutwara kule mwena wa Matu koguo ni twamba twathie ni twaima Ruiru office-ini ya Doctors Plaza haria first floor muna baiko mena ithatu twarikia kuheo kahua na tumai tuhiu na kaipo uthie ukiriaga nyundu wa guthie ugicokagia mayo otaka karario ni tripoti thini wa studio akanjikia magari-ini no ti uhoro tondu ndutwerwo orugo na mugwira wako na okanyamu na mugwira wako na karia kangi na mugwira wako twakinya Matu twe Matu ri tutigenda haru tungeba kuria kanyama haha zana baguthira ho mugunda-ini ndataba twethe haru tungiria kanyama no menya tunyama twa guku ni nyama iria ira mburi cia githaka mburi njega anjuga cia githaka ndigate mugunda wi githaka tondu haria mugunda uyu uri uretwo Home Trust Garden ni hakuhi na level 4 hospital ya Matu andiroka ukuhe ndeto icio turi o Matu koguo ndukambe kuma nyumba tondu waima nyumba ugikora kundu kungi turi o Matu kataba twikirie turacokereria